Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ ngatho wĩ wa bata na ngwĩraga ndũkaneire na ndũkanemene na wambagĩrĩrie ikinya o mũthenya. Angĩkorwo Ngai nĩ akũhe mũthenya mwerũ ũkamenya atĩ ciĩranĩro nĩ njerũ, maũndũ mothe nĩ merũ, atĩ wagĩrĩire gũkorwo kĩambia rĩngĩ na ndũkanakorwo ũkĩhũra gĩthũri ũkona ta rĩngĩ nĩ wahĩtirie mũno. Kũrĩ kũndũ wahĩtirie, kũrĩ mũndũ ũthiaga ũguo kambia gũtua cira, hihi nĩ ndahĩtĩirie Ngai. Ngai ndatũraga hau, we nĩwe ũretuĩra cira. Thiĩ na mbere na gũkinya makinya, thiĩ na mbere na gũthi kũrĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndũkanakorwo ũkĩona ta ũtangĩhota tondũ wombirwo na mana no ũhote. We mũrwaru ndũkamake nĩ ũndũ wa ndwari yaku no ĩgũkorwo ĩkĩhona, tondũ ona kwanakorwo na angĩ mena ndwari makĩria ya yaku na makahona. Na Ngai niwe muhonania na nĩ atwendete makĩria mũno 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 mũno. Wĩheage mwĩhoko o mũthenya, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarithanagia na ithuĩ o mũthenya, tũgagĩkorwo na ageni a gũtũhe mwĩhoko, na nĩgetha ũgakĩonaga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ maumire kũndũ kũũru gũkĩra kũrĩa we ũrĩ, na kĩrĩa mekire ũtiganu nĩ kwaga gũkua ngoro na gũkorwo magĩthi gwetha handũ hangĩ na wandandũku wa maũndũ, na Ngai akĩmakinyanĩrithĩria ciĩranĩro ciake. Thĩinĩ wa ũmũthĩ kũrunga igĩrĩ twĩna Bwana Paul Macharia, na nĩwe minista wa na ũrĩmi mwena wa kaunti ya Murang'a, na nĩgetha akorwo agĩtwĩha rũgano rwake. Ndĩrona no mũndũ mwĩthĩ, reke twambe tũgeithanie ũhoro wa rũciinĩ. Karibu sana. Asante. Kwanyu kũhana atĩa? Murang'a nĩ kwega gũtina ũru. Murang'a tugaga no wĩra tu. No wĩra tu. Na no tũrakĩruta wĩra. No mũraruta wĩra. No tũraruta wĩra. Tondũ wĩ wa maĩ, reke ndige kwamba gũthi Murang'a, tondũ tuoka kũhe mwĩhoko na tũngĩambĩrĩria na ciũria ingĩ rĩ, twahota kuma nja wa ũhoro. Twahota kuma nja wa ũhoro na kwĩhe mwĩhoko. Yes. Macharia, wĩ mwega? Ũyũ niĩ. Wĩ mwega mũbiũ? Ndĩ mwega mũno. Umire Murang'a? Umire Murang'a metumi ndigi magũrũ. Barabara nĩ mwagĩire? Barabara nĩ twagĩire, maĩ nĩ tũgĩte, Murang'a nĩ kwega. Murang'a nĩ kwega. Gũtirĩ na mbara. Wĩna mana nĩ kwega. Yes. Tiga ha mbara tiga naho, tondũ tuoka nĩ ũndũ wa thayũ. Kwĩna thayũ mũingĩ. Hena thayũ mũingĩ. Nĩguo. Ndũkĩambia ũgeithanie haha nĩgetha ũmere rĩtwa rĩaku twambĩrĩrie Bwana Macharia. Okay, thengio. Njĩtagwo Paul Ng'ang'a wa Macharia. Na nyumĩte kũrĩa Murang'a. Itũra rĩtagwo Ihumbu. Wodi ĩtagwo Ngĩnda, kaunti-inĩ ya Murang'a. Ndungataga kaunti-inĩ ya Murang'a ta minista wa maĩ na ũrĩmi wa maĩ. Nĩguo. Yes. Na rĩu rĩ, kaĩ wambĩrĩirie ũrutĩte wĩra ũcio gwa kahinda kaigana? Rĩu nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie, tondũ nĩ hĩndĩ tũrathurirwo nĩ governor, koguo ndĩ mũgeni mũno wĩra-inĩ wa maĩ, no ndĩ na experience nene thĩinĩ wa management ya any department kana any organization. Kũrĩ hĩndĩ wekiraga ũgeciria tũcoke makinya na thutha? Ng'ang'a nũ? Good. Thank you. Ng'ang'a nĩ kamwana ndaciarĩtwo gatũra-inĩ kanini mũno getagwo Ihumbu. Na ndaciarirwo mũciĩ warĩ na thĩna mũingĩ mũno. In fact ndakinya class 8 twakinyanĩire na my brother, koguo na tũtingĩathire high school tũrĩ erĩ, ndabocirwo gũcoka thutha class 7 nĩgetha arĩkie. Ndathiĩ class 8 ngĩhĩtũka ngĩnyita 468 marks out of 700, agĩtwo Wahũndũra. Ningĩ bithi ndionekire, so ngĩcokera ningĩ class 8 o rĩa gatatũ rĩu, in fact rĩa kana, tondũ nĩngũcokete 7, nĩndacoka 8, nĩndacokera 8, ngĩnyita 554 marks out of 700. Nĩndarĩ kamwana ka mbere thĩinĩ wa Ihumbu Primary School, thĩinĩ wa Ngĩnda Zone, thĩinĩ wa Maragwa Division na thĩinĩ wa Murang'a South District. Namba ĩmwe, kamwana ka mbere na mũrutwo wa mbere. Ona ngakĩona ngwĩciria Ngai nĩ akĩonaga macokera marĩa mũndũ egũcokera, tondũ ngakĩhoka warĩ o kamwana kanini, tondũ kũringana na mwĩrĩ waku thaa ici ũrĩ o mũnini. Koguo na wacokera nduonekaga. Ndakũrĩire cukuru, ndakũrĩire mũno, tondũ ĩyo nĩ mĩaka ĩna ndathoma kĩrathi gĩa kanana. Rĩrĩa ndathire cukuru wa Njiri, ndetwo cukuru wa Njiri, in fact marũa makwa ndamanyita ũmũthĩ rĩ, my dad agĩpass taira. Koguo rĩu ngĩha mũndũ wa kũndwara high school, na nĩ twagĩkire mũno na maitũ na tũgĩka harambĩ. Maitũ wanyu etagwo atĩa? Etagwo Esther Wangari wa Macharia, no nake nĩ acokire akĩhurũka. Rĩu tũgĩtigwo twĩ ciana ithathatũ na twana thĩna mũingĩ mũno, tondũ twarĩ aingĩ na gũtiarĩ na mũndũ wa gũtũrora, no Ngai nĩ agĩtũrorire na nĩ twĩrutanagĩria mũno, twekagĩra kĩo mũno, tondũ nĩ twamenyaga gĩthomo no kĩo gĩgatũhonokia. Hĩndĩ ĩno aciari aku matahurũkĩte marutaga wĩra ũrĩkũ? Marutaga wĩra wa biacara, baba atũraga mbaũ na ngũ
akendia macukuru-ini nake mami arĩ wa kũrĩmia mabuti kũrĩmĩra mbembe na mboco na ithuĩ nĩtwathiaga mabuti ona ithuĩ niĩ kũrĩma na kahiũ rĩ no ngũrute wa ngeci hĩndĩ ĩyo mũkĩrĩma hĩndĩ ĩyo maũndũ mau mothe mũkĩrĩma ng'ang'a rĩ weciragia kĩ nĩwonaga ta mũkaumĩra handũ well nĩ njuge nĩ twarĩ na mwĩhoko ona akorwo nĩ tuonaga kwĩna thĩna mũingĩ na kwĩna moritũ maingĩ nĩ twarĩ na mwĩhoko na nĩ twarutĩtwo gwĩtigĩra Ngai nĩ aciari tũrĩ anini mũno korwo nĩ twarutĩtwo ũhoro wa kũgĩa na mwĩhoko na batu nĩ twarutĩtwo ũhoro wa kwĩrutĩra wĩra na moko maitũ we were very hard working extremely hard working in fact witũ ũngĩagũire class 8 ndwĩragwo nĩ mũndũ ũcokere nĩwe wecokagia ũngĩagũire form 4 gwitũ tũrĩ othe ndwĩragwo nĩ mũndũ ũcokere nĩwe wecokerithagia korwo ngĩgĩthiĩ Jiris na mathĩna maingĩ mũno no ndakinya Jiris mathĩna matianyihanyihire twana ndetweka harambĩ mbeca itiraigana ngĩka harambĩ ngĩitiraigana hĩndĩ ĩyo mamu wanyu arĩ ũmwe hĩndĩ ĩyo mami arĩ ũmwe no bithi ya Jiri arĩ igũrũ mũno Jiris nginya ũmũthĩ ĩro igũrũ na rĩu tũbuti rĩ nyami arĩhagwo 60 mũthenya so you can imagine nĩguo ririkana ngĩthiĩ cukuru niĩ ndawokaga kuma handũ hetagwo Ngĩnda nginya Jiris nĩ kilomita kĩndũ 30 na kabagi ke mondo gatũrĩkania nĩ ũcio gathera mũtũngũrũ kĩrere nginya Jiris yes nginya Jiris ndakoragwo na pocket ya ciringi 50 so ciringi icio 50 nĩ warĩ boarding rĩu gũtiakoragwo na fare na he mũthenya itakariganĩrwo ndarĩ na pocket ya 50 ndakinya nĩ ũndũ wa kũrĩa indo iria twarĩaga onacio rĩ itiarĩ njega nĩ makorobia na gĩtheri rĩu ngĩthũkĩrwo nĩ nda rĩrĩa ndathire cioro na iria cia irima ka 50 gakwa gaikũrũkire ndiakonire rĩngĩ so tamu ĩyo yothe ndikariganĩrwo second term day form 2 ndasurvivire itarĩ ona ndururu no Ngai nĩ mwega ndakinya form 3 bithi kĩaga na kĩaga koguo ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wetagwo wa Thĩka athomithagia Kaharo secondary na ndĩmwendete mũno nginya ũmũthĩ endagia marigũ na iria Kayole the form 3 ndatiga gũthomithia principal wetagwo Njagi niwe warĩ principal wa Jiris then nĩ ndathi Nairobi Kayole kwendia marigũ na iria na mũithikiri Kayole guothe gwa cibũ harĩa irio yothe ya cibũ hĩndĩ ĩyo mamu wanyu arĩ ũmwe hĩndĩ ĩyo mamu muoyo no ndarĩ na hinya na nĩ akona tũmathĩna twa kũrwara koguo nĩ njuge nĩ ithuĩ tweyagĩra fees koguo ngĩthũkũma for whole year nĩgetha nyone fees ya gũthiĩ Jiris form 4 koguo ni form 3 ndiathomire wathũkũmire mwaka mũgima Kayole ngĩigaga mbeca nĩgetha imwe ngagĩteithia maitũ iria ingĩ nĩ gũcoka nacio thukuru koguo no gĩthũkũma nĩ wamenyaga hakiri-inĩ ciaku nĩ thukuru enda gũcoka nĩ cia gwetha mbeca cia gũcoka thukuru koguo rĩu nĩ mwarimũ ũcio nĩ endagia mandathi nĩ endagia cai nĩ endagia iria na nĩ endagia marigũ rĩu ndarutaga wĩra ũcio kũringana na mathaa ũtukũ tũgokĩra kũruga mandathi kĩroko ngasupply iria Kayole yothe then kuma mũthenya ũcio wĩ wothe ngendia indo iria ingĩ cia nduka hĩndĩ ĩyo ũgĩka ũguo nĩgetha ũcoke cukuru rĩ wendaga ũthome nĩgetha kĩ ndendaga thome nĩgetha ngaingata thĩna gwitũ tondũ nĩ ũgĩakirie mwaki mũno nĩkĩ wendaga gũgatuĩka niĩ ndendaga gũgatuĩka manager mũnene ndendete mũno mathabu so kuma tene nĩ ndendaga ũtongoria leadership ndendaga handũ ngakorwo ngĩtongoria whether it's an organization whether it's a company kana nĩ county ya Murang'a toguo ndĩ ũtongoria-inĩ nĩ ndendete mũno na nganateithia twana tũtũ nini tũgĩkorwo tũhana tani hĩndĩ ĩyo wakũraga ng'ang'a rĩ hĩndĩ ĩyo kũu kwanyu kwarĩ na neighbor mũrigicanĩirie weriragĩria mũciĩ wao na nĩkĩ kwarĩ kũu gwitũ tondũ kwarĩ na thĩna mũno rĩ nĩ njuge nĩ itũra rĩacokete na thutha tondũ gũtiathometwo mũno no he mũciĩ ũmwe wetagwo wa Jiron nĩ kwarĩ na mwanake ũmwe wathomete mũno wetagwo Kariuki no ũngĩ warũmĩrĩire wetagwo Jiron acio nĩo ndonaga me my role models na tondũ nĩ okaga na ngari nene itakariganĩrwo RAV4 ka ngirini in fact ngari yakwa ya mbere ndagũrire RAV4 tondũ ndendete gakari kau mũno so niĩ nderutanagĩria nĩgetha ngatuĩka take mũgũre gakari nĩgetha ngagũra gakari na niĩ ngoka itũra na ngane andũ thigũkũ nĩ aneage andũ Christmas thigũkũ na noguo njĩkaga ũkamaka ngamaka mũno no ũhoro ũcio kangenia mũno so rĩu ndĩ Kayole ndĩ na kamaithikiri-inĩ niĩ ndonaga ũrĩa ngatuĩka ta Kariuki manager mũnene na ndekire okĩrĩa ekĩte yes he was my role model and my mentor ũgĩthũkũma ũgĩcoka form 4 ngĩcoka Jiri form 4 unfortunately ngĩkora nĩ mathomete mũno ngĩkora set books nĩ icenjetio koguo ndiahotire gũcatch up koguo rĩrĩa twekire KCSE ndanyitire B plane ya 64 points unfortunately
ngirengo na point kamwe guthi university. So again o Nairobi ringi riu this time na utikwandikwo riu nini kwendia marigo makorofia thoko ya Githurai hau nyendetie makorofia guti mundu tanjui thoko ya Isinya thoko ya Namanga thoko ya Bisil thoko ya Kajiado thoko ya icio ciothe kuma haria kuma Isinya guthi uguo nginya Namanga muhaka-ini thoko icio ciothe ni nyendetie Meru na hindi yo wari na B 310 hindi yo ndina B no riu ndirera mbeca njoke high school ringi ningi njoke high school ringi kigia kuna kio kiari kinene atia tondu riu B ni araga guthi university na ndirenda gutuika ta Kariuki na ndirirwo nigetha nduike ta Kariuki ri no nginya ngoro na degree na no nginya thi university koguo riu ndathire kwendia marigo nigetha nyone mbeca njoke thukuru ringi nigetha nyumie nditi thi university hindi no wetha mbeca cia gucoka cukuru ri yes uretha mbeca jiganiru cia bithi kana gwetha nginya cia riu nginya cia ciana tondu no igo tuli atandatu amaitu ni murwaru na baba ndariho na cucu ni mukuru na guka ndariho riu koguo ndiretha mbeca number 1 citu cia mucii cia kwirugamirira na cia kurugamirira githomo giakwa for 2 good years ngietha Redo ni tufesha tuku ona maragwa ni nyendetie wiro uria mukuru muno ni ndare I was so innovative kwendia wiro uria mukuru akamo ngari ri ngawikira tukotonine na ngawikira tufagiti-ini ngiendagia so ngiona mbeca cia kuigana ngithie njiri ngiro ndingicokera njiri tondu ikarite miaka iri nja ni ngacokia mini na thutha to no ngagwa ngithie Murang'a high school ngirwo the same ngithie Kiaguthu ngiregwo ngithie Kangema high school ngiregwo ngiinuka ngiuma Kangema high school ngondo ni kabao kandigitwo Kirogo secondary githaka-ini ngiciria gatonga thukuru ka bana muno uria kabao kahana ri guko ndikuregwo so ngithi gikora mwarimu wetagwo Mr. Masharia na nowe principal na the board member cukuru ucio na nowe principal cukuru ucio ndathie ndamuneka rugano ikinjira ati wathomagira ku Jiris ukinyita KB na riu woka ku Kirogo akinjira niwe Kirogo mundu wa mbere murutu wa mbere kuhitukari anyitite C na ni miaka 5 mithiru C tutirite kuona grade igukira C riu ena B ri asha you are in the wrong place gira mwarimu no I'm in the right place ndiredo handu hena irathi handu igithoma hindi yo ni June moko ni gwikwerenda andu mari haruto mari hari gwika MOOCs na KCSE iroka October so you can imagine ndina mieri 3 na ndina miaka 2 nja so you can imagine it was tough no gira mwarimu please jetekeria agita mwarimu wetagwo Mrs. Mutugi kimune karugano akimwetari na mwana kio tondu ndirona ta muto wake wi mwega na B narenda gucokera staff room mwarimu maratheka makagwa maiguite ati mundu wina B oka Kirogo kunyitagwo D na E C yanyititwo miaka 5 mithiru narenda gucokera no ngimera yes I want to repeat gikeneo karathi ndaneo karathi rira manjirire thie domu ngimera no ni ndithia ni ndoka kuthoma so ni mutikanyonie hostel mutikanyonie DH ndira munyonie karathi higa mwana kio areciria ati rira ndaneirwo karathi to ndathomire na nguo cia mucii ndandikire haria nja na coka ICU intensive cramming unit ndigetha keep off ndugakuhiririe area hana mundu wa ICU hena mundu gathoma muno tukamukuhiririe rira ndakiandikirio guo ndagithomaga 24/7 ga timetable gakwa ndathi njirigite guthie Kaharo primary ngikatiga ni ngiakurehere ndathomaga kuma thaa 8 cia utuku ngoka nginya thaa 6 koguo ndakomaga thaa 6 ngokira thaa 8 ndakoma mathaa meri na ga timetable kau ndinako hindi ingi wanjita ni ngakurehere thukuru yo ni boarding Kirogo ri it was a boarding school no shukuru yari na anake ananu muno anake manyua bangi thigara koguo performance yari very poor ndukunyuira hau nie nginya DH ndiakinyaga nie ndiakinyire rimire nginyite Kiharo ni rimire nginyite Domu ndigikwira Domu cia Kirogo ndakomaga kirathi ndatindaga kirathi na ndiathiaga kirathi guthoma ndaneto karathi gakwa David so ndathi guthoma aruto aya angine mara waste a lot of time na ndina mahira macio magute so ni ndanego mabuku ni alimu hau ICU no ndarehagirwo Mrs. Mutugi Mr. Kibe Mr. Masharia turari uhoro wa ngiri kari tene ndirako ni uhoro wa ngiri 2004 ngiri 2004 no njiri ngumite ngiri 2000 so ni miaka mingi muno ndate tondu kuma ngiri 2002 no ndaikara miaka 2 nja so ni ndate mahinda maingi no ndiakuaga ngoro ukirikia thukuru Kirogo ni undu wa guthoma muno kigeranio kia mbere ni wega ngwire out of aruto 86 ndana 84 amathabu ndari na 001
no ngĩinũka nĩ ndagarũranirie nĩgetha mamione ndĩrathoma ngĩmonia tondũ ndathomete mũno ngĩmonia nĩ igana ngĩmonia no nĩndirutanĩirie mami ndanyita mathabu ciothe no ndamenya nganyita ciothe rĩu nĩ kĩrogo ndanyitire mathabu 001 ndikariganĩrwo no within 2 months nĩ ndahotete in fact out of 7 subjects 5 subjects ndarĩ na A play nginya mathabu macio gĩthũngũ ndakaramĩte wa ngeci nginya ũmũthĩ nĩ kĩaregire kuma simuturi nginya ũmũthĩ ũngĩnyonia simuturi ngũkwĩra gaka anja yokaga 0.2 gaka yokaga 5 wakiramire na nĩ yaregire kuma mũtwe kuma thukuru wagĩire kĩ rĩu rĩ ndanyitire a very strong B+ tondũ out of subject ĩtagwo chemistry rĩ nĩ yahĩngĩcire kũndia performire wega ĩgĩikũrũkia but 5 subjects out of ndanyitire C chemistry but 5 subjects I had strong A's wetirwo university ngĩtwo Kenyatta University ndetwo Kenyatta University rĩ ngĩtĩrwo kĩndũ itendaga tondũ ndetĩirwo Bachelor of Science General na ndĩrenda gũtuĩka ta Kariuki so again I marked time ngĩtĩra mwaka mũgima arutwo arĩa angĩ magoka nĩgetha ngeka BCom tondũ BCom nĩ njihũru no ngĩeterera 1 year rĩ no once 1 year arutwo arĩa angĩ magoka rĩ no tukune consideration again Kenyatta University I waited for 1 year nĩgetha ngeka BCom koguo we nĩ kĩonereria gĩa gweterera patience niĩ ndikuaga ngoro nĩ hama mwanyu okire kũhurũkĩra rĩu ndetwo KU nake maitũ akĩhurũka so rĩu ahurũka mwaka ũcio ũmwe ndeterera nĩgetha ngeka BCom rĩ niĩ ndathire Gĩthũrai rĩu kwendia mbao rĩu ti marigũ rĩu nĩ mbao ngĩendia mbao na ngũ ũraikara kwao hĩndĩ ĩyo ndĩkĩrĩ na kanyũmba KU ndĩkĩnetwo kanyũmba na ndatuĩkire student leader tene mũno kũnda na kanyũmba kega mũno ndĩ Kenyatta University kũnda ndahotaga kũgũra tũbiacara he handũ hetagwo KM yothe nĩ ndendagia marigũ tuck shop tothe twa KU nĩ ndendagia marigũ ku distribute indo ngĩgĩa mbeca mũno niĩ ndĩ mwaka wa kerĩ rĩ ndikĩrĩ na gakari kega mũno KAT 198D Toyota Caldina hĩndĩ ĩno rĩ ndĩ mwaka wa kerĩ tuona rĩu kwanyu mamu wanyu nĩ watigĩtwo nĩ atigwo na baba wanyu nĩ ahurũkĩte baba nĩ ahurũkĩte ciana ciĩnau ciana rĩ rĩu nĩ ithuĩ rĩu o mũndũ na njĩra ciake ũyũ agĩthiĩ gwa cũcũ wao ũyũ gwa tata wao niĩ ndathire gwa tata wĩtagwo Mĩrĩ ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Gĩkĩndũ nĩguo koguo o mũndũ arũaga maica make kivi yake no nĩ twagĩteithanagia twote ona ndĩ na kairĩtu karĩa kanini mũno gacokerire maita merĩ ngĩnda mixed nĩgetha nako kahĩtũke nĩ nyendaga kwĩra nĩgetha tũthikĩre rĩu rĩngĩ nĩgetha tuoe thimũ no nyende warĩrie andũ arĩa kũrĩ andũ matarĩ mena aciari nĩ njĩraga andũ mena aciari tondũ ona nĩ ndirĩ moyaga ũndũ ũcio na ũndũ wa ũhũthũ mũno atĩ no ũgũre nguo wĩinũkĩrie mamu wanyu ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno na kũrĩ andũ me mũciĩ matiendaga kuona aciari matithiaga kuona nginya baba wao thengia gũkorwo me muoyo matiendaga nginya kũmatambũra hihi no marĩrie kamera namba ĩmwe gũtirĩ ũndũ mwega ta gũteithania na gũtirĩ ũndũ mwega ta kũneana niĩ he kamũtugo nderutire nĩ ũndũ wa arĩa twarutĩtwo nĩ maitũ kũneanage niĩ o Christmas ya tũrĩaga ithuĩ nĩ kũgũrĩra andũ othe itũra irio kagũra irio nyingĩ mũno na rori mũndũ wothe mũkũrũ mũndũ wothe wa ndigwa mũndũ wothe ũtangĩhota nĩ mokaga tũkamane thigũkũ niĩ ingĩũria andũ arĩa anini especially na arĩa mena tũmawĩra mehotete kanyamũ karĩa kanini warathimwo nako ũgetĩkĩra kũgayana na arĩa matarĩ nĩgetha we create a better society no ũcio mũtugo ndĩrutĩte na no nyende andũ ethĩ twoe mũtugo ũcio nĩgetha tũtuĩke our brothers keeper nĩguo na ũmenye aciari nĩ kĩheo mũndũ wĩna mũciari acokagĩria Ngai ngatho mũno na hakũinũka ũgakora mamu wanyu na baba mũndũ wĩna mũndũ ũngĩmũrĩhĩra bithi akĩra Ngai nĩ wega tondũ aingĩ matirĩ rĩu rĩ no tũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ ĩmwe kana igĩrĩ ciĩgiĩ Ng'ang'a na Ng'ang'a nĩ minista wa maĩ mwena wa Mũrang'a na nĩ arathiĩ na mbere na gũtũmĩrĩria na nĩ ũrakĩona kũrĩa aumire kũndũ kũraihu mũno na ndakuire ngoro ona thengia ya gũcokera thukuru maita mau mothe ndakuire ngoro na rĩu Ng'ang'a rĩ tũtanamũkĩra thimũ rĩ nĩ ha reke twambe ndĩrerwo kwĩna thimũ reke twambe tuoe thimũ hello kairĩtu ĩyo wanaatĩa rũcinĩ gũtirĩ na ũru mwega nĩ kwega ũkeithia nĩ ageithĩka nĩ wageithĩka ndageithĩka mũno nĩguo Jimmy rwake rũtikĩrĩ rwega mũno rũtikĩrĩ rwa gũkĩra andũ hinya nĩguo ũkwenda kũmwĩra atĩa ngwenda gũkĩmwĩra akinyĩrĩre hau athiĩ na mbere na gũkĩririkana acio mahinyĩrĩrĩkĩte nĩguo
akigeria akikinyire nginya twana tũu tũrarĩmwo nĩ gũkĩrĩhĩra bithi akorwo no agĩthomithia twĩrĩ tũtatũ nĩguo na tũ tũragĩkinyanĩria kĩoneki gĩa tuo take nĩguo thengio mũno Jimmy ndũgĩtindie thayũ niĩ ona inyuĩ taguo thengio gĩtuoe thimũ ingĩ hello Wangeci witũ Munyere wa waya ũcio thika nĩ kwega mwana witũ gũkũ no riũa mũndũ witũ kabisa kũhana angĩkorwo nĩ kwega twĩna ng'ang'a gũkũ ĩ urenda kũmwĩra atĩa ndũkĩmũgeithie ndamũgeithia mũno nĩ ageithĩka no ageithio ng'ang'a ndageithĩka mũno Munyere wa waya ndakĩigua tumĩte kaunti ĩmwe nake kaunti ya Mũrang'a mũrĩa metumi mũrĩa metumi ndigi magũrũ ndaigua urenda kũmwĩra atĩa rĩu rĩ ndaigua nĩagereire maũndũ-inĩ maingĩ mũno nĩguo na Wangeci witũ reke mbeũ tũrehagĩre andũ tacio nĩguo tondũ andũ aingĩ mũno nĩ makuaga ngoro nĩguo makaga na mwĩhoko wa mũtũrĩre rĩu nĩ Wangeci witũ rĩ ĩna gatũrĩ o kanini tu he madamu wĩho na madamu ũcio tamaka ekĩte ũtang'ang'a mũndũ ũcio ũrona arathiĩ akahũra nguo tondũ nyina mamu aciari ake matirĩ na ũhoti ũcio nĩguo akerĩhĩra ka university no kuona mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrageria mũno Wangeci nĩguo na andũ tacio nĩo tũrenda thĩinĩ wa bũrũri nĩguo nĩ tondũ mũndũ ũcio ndarakua ngoro nĩguo mũndũ ũcio na mũtũrĩre wake ona ũngĩkagĩra rĩ nĩma nĩakamenya nĩaginyanĩte nĩ kũrĩ Ngai nĩguo rĩu tũkaiga ng'ang'a nĩekĩte wega na no tuge ona okorwo tothi gũkũ gũkĩheaga andũ rĩ agakĩoyaga kahinda ga gũkĩaragĩria mbeũ ĩno njĩthĩ mũno nĩguo nĩgetha agakĩmĩra kwĩna ũndũ ũngĩ mbere to ndawa na bangi na ũcirĩ queen nĩ thengio Munyere witũ tindia thayũ ũndũ ũmwe na inyuĩ reke tuoe ĩngĩ hello Kariuki ũyũ wĩ mwega nĩ kwega mũno Kariuki kũhana atĩa Naikuru nĩ kwega no thayũ ũhoro wa studio nĩ mwega mũno ndaiguĩra ng'ang'atha ndarigwo rĩngĩ mwĩra tondũ korwo no ahote andũ angĩ no mahote gwĩka ta ng'ang'a bũrũri no kwagĩra nĩguo ona ũguo erutagĩra kũheana Ngai no kũmũrathima rĩ mũrathimaga makĩria nĩguo ameni niĩ nguga tũrehagĩre mũgeni ta ũcio nĩguo agatũmĩrĩria nĩguo ng'ang'a bwana ng'ang'a Kariuki ĩra andũ acio mararora Mũrang'a matige gũcoka kũrũa nĩ ndĩramera ũguo monie wĩra nĩ ndĩramera na matikũrũa rĩngĩ bwana Kariuki ndĩkuo ndigwĩtĩkĩra nĩ tũramarĩria mũno Mũrang'a no wĩra tu rĩ tũramĩoete mũno no angĩkorwo wĩ mĩnĩta wa andũ mararũa rĩ kĩndũ kwĩna ti wega onawe ndũngĩkena Kariuki rĩu niĩ nguga atĩrĩrĩ andũ a Mũrang'a macenjie na meke ta ũrĩa ũreka nĩguo so ĩrathimwo na inyuĩ mũrathimwo mũno thengio Kariuki na wĩre mwakĩwairia atĩrĩrĩ andũ a Naikuru tũmwendete mũno nĩguo nĩtũĩ nĩ mũthuri wa bata no mũrutĩre wĩra thank you very much thengio Kariuki reke tũkorwo ndikiuga hena thimũ ĩngĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩtũkuoya ĩngĩ nĩ wakĩigua rĩu ndĩ Kenyatta University ndĩrutanĩria mũno ndeka Bachelor of Commerce na ndarĩkia in accounting then ngĩtuĩka student leader ndĩ third year ngĩtuĩka student leader tondũ ndĩna ngari rĩu nĩ nyambirie kũgĩa tũbeca na ndĩ cukuru in fact ndĩrĩcio nĩ ndarĩ mũrutwo wa mbere gũkorwo ndĩna ngari ndĩ second year koguo ngiuma rĩ ona ndarĩ na karori ndarĩ na ngari ona ndarĩ na karori ngĩoywo nĩ mũnga wa Equity hey organization makoretwo mambe professionals ya Mũrang'a makĩambĩrĩria organization yetagwo Mũrang'a County Initiative ya gũteithia ciana iria itehotete gũcine scholarships ihana Wings to Fly no rĩo nĩ ya Mũrang'a ngĩtuĩka CEO na immediately ngĩcoka thukuru niĩ gwĩka masters ngĩka masters ya finance ndarĩkia immediately ngĩcoka cukuru rĩngĩ ngĩka PhD ya finance arĩa mathabu maritũ mũno nayo ngĩrĩkia coursework ngĩcoka cukuru rĩngĩ ngĩka MSc kai wendaga ningĩ gũthoma nginya nĩ gũthoma na nĩ mathirĩ nĩtagwo mathirĩ tondũ ndĩrathoma na mang'ũrĩ na mathirĩ nĩgetha akorwo gĩthomo nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ aikare wega rĩ kagĩikara wega rĩu koguo na ngĩrĩkia
Riu koguo PhD ndike graduate no very soon nego ko graduate one hindire ka thesis ko graduate na PhD in finance wa graduate wa gitwita na riu nakuo kuria Murang'a maira magikiandikanwo governor akiorota andu agikinjorota. Wira waku wa mbere wa kuruta wari uriku? CEO wa Murang'a County Initiative ngiruta wira na kio muno na ngihurithania muno. So chairman wa Murang'a County Initiative na noe mwene Pioneer eto Pioneer International University akinengere wira wa gutuika not director registrar wa Pioneer International University. Weciragia ni ukaruta thiini wa county? Ndieciragia ndathi university niguo ndiracokire ndirorotwo gutuika minister wa mai. Kiroto giaku ni kiriko? Kiroto giakwa ri number 1 ndi minister ri ni kuhakikisha andu othe a Murang'a ni maikara na thayu. Na Bwana Kariuki kuma na Ikuru ni araturirikania andu a Murang'a tutirenda mbara na ni tutuite cira. Ndirona atiriri iria riri murareheirwo na mirio ri ni muhunite mu. Ni ruturiko na mbara no reke gwire wa ngeci ndiri Murang'a yothe ni gacunje kanini ka assembly aria marahuthirwo ni andu ananja kurehe mbara kuri assembly na ni turakimariria ntwaritie nao na ndigwiciria wa ngeci ni mukona mbara Murang'a andu ahiki magitigire mbara ti ucuru andu amurathuria Murang'a agithuria Murang'a na riria kurarwo ri Wanjiku niwe umiaga koguo ni turera atongoria aria twitaga MCAs metikire gwathikira Wanjiku na kurutira Wanjiku wira tondu mathurirwo mamarutire wira ti guthii Murang'a kwina thina wa mai muno gutuika gukorwo na njui Murang'a. Kiroto giaku ni kiriku urenda gwikira Murang'a ki? Ni kiroko na urambiriria na ki? Kiroto giki kiria ndinakio na nokio kia governor Mwangi wa Iria to Murang'a tuga no wira tu ni kuni andu othe a Murang'a mai na kumanena bei iria ithi muno mangihota kwirihira. Koguo right now ngithi Murang'a ri no 30% ya andu a Murang'a mena mai na nie within the next 2 years tunyitanira na thirikari ya county nitugutigirira gicunje kia 80 hari 100 nikiona mai. Mwabetie hatha ici. So riu gaici twina mubango munene muno na bwa ni kunengere andu mai maria meragwo domestic water mai matheru ma kunywa. Macio twina mubango munene wa kuneana miberethi matura mothe nigetha mai maria mothe me miberethi-ini mathie mici. That is number 1. Number 2 ni mai ma urimi, mai ma kurima ngirigaca macio every sub county twina mubango munene muno. Wathi Mathioya ni gukora twina mubango wa urimi wa mai, wathi Maragwa, wathi Kandara, wathi Gatanga, wathi Kigumo nigetha mai macio ma kunywa tucoke tuongerere andu ma kurima andu aitu mehote nigetha ni ithu twirehage irio Nairobi to tuko turimite irio citu cia kuria cia kuigana na cia kurehe Nairobi. Turamuhe kahinda kaigana atia kuhingia maundu mau? Ni ndirenda o miaka iri tu na ni turambiririe murandi ungi aria matangihota kwiguciria mai macio ma kunywa na ma kurima ri nao ni turamekirira water kiosks free water point handu muthini arithia na kamutungi agatahiria tumai na ndekurihio ni mundu. Twina matura 412 thiini wa Murang'a shopping centers. Ungithio tare to shopping center tuothe ni 412 na twina programu njega iria igutirira in the next 2 years oitura every shopping center in Murang'a hena free water point haria muthini arithia thiini wa Murang'a ni uriku onokorwo ndwigimainie na mai. Thina uria munene Murang'a ni njuge atiriri Murang'a ti thina twina opportunities nyingi muno. So na twina utongoria uria wagirire tondu governor ni njuge andu aria ararehire thirikari-ini ni andu very young na andu very energetic. Tukumurora miaka iri. Koguo thina uria ukoretwo ku Murang'a ni ku exploit opportunity iria cirikuo, kuhinga gap between opportunity iria cirikuo na mahuthiro maria marikuo. Tariu mai twina njui nyingi muno. Mai mothe ma Nairobi mauma Murang'a no andu a Murang'a matire mai. So Murang'a ti thina twinaguo, tungiuga twina thina ri andu a Machakos mangiuga atia, andu a Makueni. So ithuĩ thina munene twinaguo ni ku manage our resources na njira igutuma cikinyire Wanjiku kuria mashinani. Noguo iyo niyo challenge ya nene muno twinayo. Na niĩ ndita minister wa mai I can assure the people of Murang'a in the next 2 years nego make sure every shopping center hena mai matoho o mucie ngani njikairio haha na miaka iri no ikora hana no kanjitoro haha tariu tika wanjita umuthi nguthia kuhingura mjini mai matoho nguthia Maragwa ri handu eto Kigoro mai matoho nguthia Mungetho mai matoho mai meho wathi ukumakora ina tugithia na governor tukiraunchaga miradi ino ndirenda waririe mbeu njithi kihonia kia mbeu njithi guku niki mawira wagiwa mawira na kihonia ni kiriku?
Beũ njĩthĩ number 1 no nginya metikire kuruta wĩra na hinya na kĩo muno, makorwo na kĩo muno na makorwo me so focused. Kĩrĩkanĩro nĩ thomaga kĩrĩkanĩro angĩcidika nĩ thoma kiugaga atĩrĩ ũngĩthoma Proverbs 22:2 atĩ Ngai ũrĩa wombire itonga rĩ no wombire mũthĩni. Atĩ itonga na thĩni ciombirwo nĩ Ngai ũyũ ũmwe. Ũgĩcoka ikũrũ kĩothi Proverbs 29:13 ũgũkora atĩ Ngai omba itonga rĩ na omba thĩni rĩ he kĩndũ kĩmwe manĩire kĩhanaine, maitho. So tombirwo nĩ Ngai ũmwe na tũkeneo maitho oro mamwe, no muonere wa maũndũ nĩguo different na nĩguo tũmaga andũ amwe matonge amwe mathĩne. Koguo mbeũ njĩthĩ tũrabatara number 1 tũhũthĩre iheo iria Ngai atunete na tũrute wĩra na kĩo mũno. Number 2 tukorwo twĩ so focus, nĩ tũramenya niĩ ndendaga gũtuĩka mũtongoria wa organization na rĩu ngũcokeria governor Mwangi wa Iria ngatho tondũ nĩ aranĩire ũtongoria wa department nene ya water and irrigation. Number 2 no nginya metikire mamenya nĩ ha marathiĩ mathondeke program cia ku make sure nĩ makinya hau na matigakue ngoro makerutanagĩria o mũthenya na above all makehoka Ngai mũno, makehoka Ngai. Ng'ang'a ni wĩna family? Ndĩna family, ndĩna mũtumia wĩtagwo Rispa Wanja na ndĩna tũhĩĩ twĩrĩ, kamwe getagwo Macharia gatukenagia mũno na kangĩ tũrarathimirwo nako mũthenya ũngĩ getagwo Emmanuel. Nĩguo. Yes. Na ndungataga kanitha wetagwo Gatama UACK ta mwarimu wa Sandi. Mũtumia waku haha na kamera na mbemu. Nĩ ngwenda kũgeithia my wife na nĩ njũĩ nĩ aranyona na twana twakwa twĩrĩ njũĩ nĩ maranyona na Elijah na tata wao Esther nĩ maranyona harĩa marĩ. Na nĩ ndĩmendete mũno tondũ nĩ mangenagia. Mũrang'a tondũ nĩ tũrutaga wĩra mũno rĩ tũinũka tũnũgete mũno. Na mũtumia wakwa nĩ akĩngenagia ndamakora mena twana magĩthaka kanduga wega kane gacai ta gaka wane tũirio ngaigua ngoro yaigua mũrĩo ngahota gũcoka wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ Mũrang'a tuga no wĩra. Yes. Nĩguo gakĩmũcokeria ngatho. Mũno ndĩmwendete mũno. Kabisa. Hau niho hena ki. Rĩu rĩ reke tũrĩkĩrĩrie kiugo gĩaku kĩa mũico kamera namba 1. Kiugo gĩakwa kĩa mũico rĩ nĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Number 1 metikire kũruta wĩra na moko mao na metikire kũruta wĩra na kĩo. Number 2 metikire gũkorwo me so focus, nĩ mamenyaga harĩa marathiĩ tondũ ũngĩkorwo ndũĩ kũrĩa ũrathiĩ gacira gothe no gagũtware hau. Number 3 metikire kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mao tondũ no ngĩrutanĩria na wĩkĩre kĩo ũtarĩ na Ngai nĩ ũkwĩyananga na ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ matagĩrĩire. So number 1 makorwo me so focus, number 2 makorwo me so determined, number 3 they trust in the Lord. Na nĩ meko manage in life. Ngakĩhoka nĩ twacokia mũno Bwana Ng'ang'a nĩ ũndũ wa kũgũka na hihi nĩ ũndũ wa gũka tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tutanahutia megiĩ Mũrang'a maingĩ mũno angeci no ũgũkĩona kanya kangĩ gagũka mwanjĩta no ngũcoka twakũhoera atĩ Ngai cimerirĩria ma ngoro yaku mahinge na wĩra ũrutwo na nĩgetha andũ a Mũrang'a nĩ njĩraga andũ nĩ mahoyagĩre atongoria ao tondũ ũngĩaga kũhoera mũtongoria waku rĩ nĩwe ũgũthiĩ ũru na nĩ wĩra waku ũtekũrutĩka nĩguo koguo twakwĩrithĩria wega na ũnjĩtĩkĩrie njĩre andũ a Mũrang'a andũ a Mũrang'a nĩ aruti wĩra mũno nĩ andũ mekĩo mũno na nĩ andũ matĩkĩte mũno we can assure them ithuĩ ta atongoria nĩ tũkũtigĩrĩra mbara ici irarũa assembly nĩ tũgũcinina nĩgetha wĩra ũrutĩke atongoria acio nĩ maraconorithia andũ a Mũrang'a na njĩre thĩ yothe Mũrang'a gũtirĩ na mbara Mũrang'a no wĩra tu o angeci I can assure you that gũtirĩ na mbara mũtikuona mbara ingĩ reke ndige kiuria kĩngĩ ngatho mũno nĩ ngatho mũno ikarathiĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV Tuma na Ng'ang'ana nĩwe minister wa maĩ mwena wa Mũrang'a na agĩkorwo kĩra mbeũ njĩthĩ hihi rũgano rũrĩa rwake agĩkũra ũrĩa atuonie nĩ kwaga gũkua ngoro niĩ ndigwĩciria ona no hote gũcokera cukuru maita mau mothe na angĩkorwo we nĩ ahotire gũkorwo agĩcokera ona we no ũhote ndigwĩciria nĩ ũcokerete kaũndũ kau karagũthumbũra makĩria ya maita marĩa Ng'ang'a acokerire cukuru ndũgakue ngoro mwana witũ nyitirĩra hau thiĩ na mbere giginya na turie marunia Ngai nĩ iguaga mahoya maku na Ngai wa muoyo nĩ egũkũra